ngatho muno muroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri ni njitagwo Ndungu wa Mburu ino ni tafarira ya Kiratha tafarira no tukurehagira twina wa Ngeci wa Kariuki o muthenya wa Kiumia kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thinacara riũa rĩkĩratha nginyagia thaa 3:30 imerigeitika thiini wa studio twina mheshimiwa Isaac Mwaura na twina Madam Gladys Chania ne turathi na mbere na kwariria maundu maria marahanika thiini wa bururi twakorwo tukirora maundu maria mandikitwo thiini wa gatheti ici rucini ruru tutirigetie na gatheti ici na nocio cigukorwo no hoto gukorwo tukiambika ndereti citu rucini ruru kamwira tuingirite uhoro wigie atumia eri marakorirwo makihitirio gukorwo me magava na muthenya wa ira twambe twariririe undu wi haha tondu nituona Isaac Mwaura ta kiria ena deep pocket huko wake ni mulikarikiri riu one time MPs leave with 18 million shillings pension send off kurigana na gatheti ya Business Daily abunge aria othe nane abunge igana rimwe ria 96 aria othe marakorirwo makihagurwo kana marakorirwo makirutwo thiini wa bunge hindi turakorirwo tugitafania githurano giki megukorwo makeinuka na mundu ciringi milioni 18 na ngiri 800 ta pension. Mheshimiwa ucio ni horo wama ti horo wama na kamwira njukite hau ri kenya gwete na ihenya kaundu wa gwete hau maundu macio na serato ara igoti-ini ri wa mbere ni maheni ndunginaify election utari na evidence yo direct no turiuka hau tondu no turiuka hau tondu hau ni gwenda thombe twariririe no haya twariririe horo uyu mubunge aheagwo kindu gitagwo pension yake saving iria akoretwo asavite ya 12% ya mushahara wake na otoria mundu ungi ukoragwo andikitwo ri na yo thirikari employer waku ri ni akoragwo akiriha the equivalent na kiria na gratuity nona koguo ni pension yaku na riu interest ya mundu akoretwo nayo gutire kindu kingi na riu warora 18 million icio iratwika no mwandiki wa gatheti gukenia muingi tondu riu ara combine gratuity na ki na pension no wathoma story to ni ndakimithoma ari araiga hatire haraigwe kana gratuity kuheanwo kana pension no anyita koguo mbeca icio itire iratwika determine maheni no ona kwena pension ri tondu gatheti no kurigana na gatheti ri yugite ri yugite ino ni burden igukorwo kana ni murigo ugukorwo ugikuo ni taxpayer ti horo wa murigo mundu wothe tika tutike horo wa politicize to mubunge in fact mubunge wa Kenya ndarehagwo mbeca gukira PS ndarehagwo mbeca gukira minister ndarehagwo ginya mbeca kuigana na andu a commission mubunge wa Kenya arehagwo mbeca cia deputy governor wa bururi wa Kenya tutike kuhenanagia tondu ni gutwikite ta bunge tario marehagwo tu wiki bururi uyu that is not true ndoni aige tia ige nawe tia representation na umenye ati andu aya makao mathuritwo ni muingi na o muthenya taru Madam Tere turathurura nake Kiambu ino agiuka nginya Ruiru ati tugicaria kura na mubunge kanyamu no the issue is ino ni right ya mubunge ti horo wake mundu wothe uraritaya ni aheagwo mbeca cia iria rekate na ino na tikiria ni mbeca cia kwira uracivaga iria turatinagio icio na itigo kinyagira iria mbeca itigo kinyagira irengagirwo haria source ona irare ta 40-50 o mweri ugatinio icio na employer akaongerera equivalent ru icio ni kuya wakiya mundu meni na cio watho-ini mundu we watho-ini no ri mundu mwandiki wa gatheti wa Business Daily ni akwenda arorwo kiria keri tondu ara combine kindu gitagwo gratuity na pension na ndungiheo ciothe igire at the same time ndungiheo hamwe no anyita koguo ni maheni no kwenda kwendia gatheti meni na ni uru muno tondu ri urathukiria abunge kiria sifa for nothing na guthiaga atiriri nigetha dathaure muingi wathurwo ria mbere ri wage gucokeria kiniguo ucokagiria mbeca ciaku ni gucokerio actually ni ta refund tondu ciarengetwo haya wathurwo ria keri ri niguo ri uheagwo pension okondu gacoka ria gatatu nona ukaheagwo pension na niguo mundu wothe akiruta wira ni akiheagwo pension katura kiuga bunge matikwenda kuhe ona wakire andu not milioni 18 ona ingiuka muno thiri wacokiri mbeca iria we mwene ucivite miaka 5 ri ni ta milioni 5 6 that is okay tondu ta 50 times 12 no menye andu ne marahinyiririo muno atiri mubunge wa Kenya right now
no ria PS kana minister kana andu aria me constitutional office holders maheagwo ngari ya thirikari we urero ukomberwo ni wigurire ngari ya wira ni waigwa horo cio na mileage eroka kweherio we ugakuo atiri we ugurire thirikari ngari tondu rathi kuruta wira wa muingi kwanza. What is that? Na mileage ni scrap. Kale scrap ro mwaura. Kwanza ru hawe ni scrap. Ni scrap ro mileage thiko ici ndirahe. Ngari na roni na mileage ni scrap. Ni scrap. No wathi county. Riu ngo nikuga ati abuge magire okoro makiheo ngari. Ni officially matike ando gijika ivieko maintain thirikari tondu grant ino raheagwo ya milioni 5 ni atiriri tugure turagura ngari cia mutumba thikare matige yo ne discussion ija muno mweciriwa rekando mamenye tuwe kwaragia mahedi ukathi ukagura ngari ya mutumba ya Japan na mundu hindi aragurirwo ngari ya JK ya milioni 15 no ucio tutiaragia icio ni baba njuru no to ni mubunge ntari kuonerwo kaundu by the end of the day reke ndimwire uhoro gutwika mubunge ni undu it is very very expensive. Kwirutira kwa vile. Ne kwirutira koru muno. Gwara tweka tirire. Tondu iyo ni discussion ni jaga muno. Na tondu nitwarangitie nawe ni we mo ni mahoria makorogo mahana. Ocio. No nyende tweke tirire. Tubange discussion iyo muthenya ungi. Muthenya wa muthiri. Tabe turirio horo wigi IBC. Na horo wigi maratathi maya na horo wigi petition ino na ati muthenya wa ira ni kurakorirwo gukiamurwo governor area tumia. Mutongoria wa ngwataniro ya NASA ni Raila Odinga ni anirire kuruguruyo kwa campaign ya gwetha uma na kihoto kigie githurano kiria kiratirihirwo ica ikuhe akiaria ari county-ini ya Mombasa muthenya wa ira hindi ya kuhitithio kwa Ali Hassan Joho. Odinga ni araugire ati ihinda ni ikinyu a Kenya mehande wega na mamenye ihoto ciao. Ningi Odinga uria nowe mutongoria wa kiama kia ODM ni arahinyiriirie ati no nginya a Kenya metikirio gutua matua mao hatari guthingiririo. O maya magithiaga na mbere mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nake ni arageire kiene rietana ria ngwataniro ya NASA akiuga ati iturwa iria kiama kia Jubilee kiyuketie cia governor senator odumwe na abunge na arugamiriri atumia ni women rep nikionereria kiega ati Jubilee ni ahotete githurano giki na reke tuigwe ndu cio wega kuma kwi mwandiki witu Mwaura wa Ndungu. Mauma mabura ma kuhitithio kwa governor wa county ya Mombasa Ali Hassan Joho maremego ikinyetio ni atongoria ngwataniro ya NASA matongoretio ni Raila Odinga uria urari kihitahitano-ini kia president. Guku ni kuatongoria ya manirire kurugurio gwa campaign ya gwetha kihoto na uma igie maumirira ma githurano kihituku. Atongoria aya ni moririe arumiriri yao metheme kugwa mutego-ini wa ngwataniro ya Jubilee wa guthingiririo metikire maumirira maya akiuga ari na uma ati mitambo ya IBC ni athogetwo niguo gucenjia maumirira mierio iria inyitirwo baru ni Musalia Mudavadi. Institutionalizing the determination of elections by courts is a deliberate cynical ploy to lend a cloak of legal respectability to fraud, subversion of democracy and abuse of the court process. If we accept doing it this way, the courts will never be allowed to be independent by those who want to rely on them to subvert the will of the people. Na kuo guku Nairobi atongoria athuri a kiama kia ODM ni mokirire thirikari makiuga ni iraingirira mirutire ya wira ya igoti ikaru. We ask Jubilee to set our courts free and stop the intimidation of judges. But we also remind Jubilee that this battle is far from over. It has barely started. No akiaria county-ini ya Bomet ya kuhitithio kwa governor Joyce Laboso, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atianirie ritana ria NASA akiuga kuringana na iturwa iria mayukirie githurano-ini ni kionereria kiega ati Jubilee ni yahotanite. I tell my brother anyway, it is his right to go to court na tunagojea maamuzi wa court. Lakini jameni angekuwa muungwana kama principal wake hapa anaitwa Isaac Ruto. Ndio Kenya iweze isonge mbele. Lakini afuate haki yake kwa sababu ni haki yake. Sisi hatuna shida ya kugojea, tutagojea. Na kuo county-ini ya Kirinyaga governor wa iguru hamwe na abunge ya Jubilee ni mokirire mutongoria wa ngwataniro ya NASA kumana na itua ria kiria kwambika cira igoti-ini ikaru. Nitukwenda ndeto ikinyerio mundu uria witagwo Mzee Safari, mzee yule anaitwa Kitendawili. Na tondu ndaiguaga ni wega akinyerio ndeto ni andu ake. Alienda kotini na akasema kwamba yeye hajakubaliana na vile Wakenya walisema.
Na kwa sababu alienda kotini, ni vizuri agoje uamuzi wa nini? Wa koti. Sisi tunaheshimu koti. Tagoje uamuzi wa koti. Lakini vitisho dogo dogo uache. Kwa hiyo kaa ulao. Ujo kaa ula ni mwana wako wakuite. Sana acho. Uhuru Kibaki kaidumule. Lakini ile Uhuru Kibaki. Kuja pole pole pole. Kuja pole pole. Sisi tunaheshimu koti, lakini mimi nataka kuambia hata ukiangalia wale magavana wake ambao wameconsider wameshindwa. The only impediment to national unity in this country is Raila Odinga. Abunge aya makwaragia hindi ya igongona ria kuhitithio kwa Anne Waiguru ari gavana wa keri wa kaunti ya Kirinyaga. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Turenda kwambika ndereti hau na nitukwenda wigire thiini wa ndereti ino muthenya wa umuthi na uria ungihota gukorwo gikoguo ni utuhurire thimu na ugutuhurira thimu na namba kifugu mugwanja inya kifugu 21225 kana 6 kana mugwanja kana utuhurire na namba ya Airtel ni kifugu mugwanja 535 mugwanja inyanya inyanya kana mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 nigetha tukorwo tukihota kwaraniria rucini ruru na no tutumire ona SMS namba ni 211 kana uthie thiini wa Facebook kana Twitter Kameme TV Kenya Ndung'u wa Mburu na Wangeci wa Kariuki nigetha tuhote kwaraniria rucini ruru. Mheshimiwa he undu kwanjiriria kuga uhoro wigie ciro uyu wa IBC ukugite evidence yao matiganitie no ndio kana no tuhote kwaraniria ciro ucio uguo hana tondu no tukorwo tukihitia muno tuhota gukora twetereirwo haha nja twarikia tugietererwo no bururi uyu wina freedom turorera toyo kiaragia bururi uyu na ndimwire Raila na ni ekwenda amenye wega muno ati maundu ni macenjirie sindi wao walisema vitu vichenjanga maundu macenjirie riu no mundu aturaga na Riamira uria president amwiraga ageciria riu no ekiriri rematch ya 07 ucio ni wathirire na kamweke kau niko kari kega muno gake gagutuika president nigekire atia ngathirio na riu ri ona Moses ni erorire Kanani na maitho na ndamikinyire na ithu ni twakinyire Kanani mbere ya Moses riu ri Moses uyu atuiyo kirima hau wi no na Moses ndu wakita waje gwetwa Joshua atuika fake ati ukeraga ndu twikana ni tukinyite Jericho. The truth of the matter is waro maundu maria mandikitwo haha ri more the first dog you got the president na Chebukati ne manyitanire kuiya githurano. That is out of order. Ndogeje kuga atiriri ati ureherwo KMS. You know Raila ra confuse ati kura ile cia hurirwo ground na go transmit ta kamera eno atukaje kuga ati kamera eno ya kuire kura kai kamera ngikuya ati bisa yaku ndikona ni uria wi muthaka ka wi muiru ka wi mweru uria kwagiririe ni uhoro wa mani ati forms ziho Chebukati na Chiroba ni marani yani Raila na maraiga we have complied with the law. Riu ni matuonie forms yao na tiria fake marathondekaga haria runda tondu go marekaga matuonie ni hahena mistake na nini ndirarire na Chebukati no gakwaria ugo tondu tukire TV-ini na njira ati margin of error it's less than 1% nawe confident piu riu koguo ri ona arehero ona matigaga ati server ni hake magitorehera nyamu cia kiria cia Microsoft cia SQL na system ni ya Oracle na kamundu kari hoka tuika ni international hacker ati no kare heto ukarie kamundu ko yekaine kamukora riu maraonire na watu kira ni nephew ya Raila exactly nitakwira mundu uria guthii kuga na kahenio we mwene tondama ona ndamenya akiri araiga agithoma hau riu ri andu aya macaivaga na kindu gitagwo propaganda ungirora message iria maratumira andu guku ni cia kumahorohia ati this election was not about me kwaje kuona tari kindu you are fighting for something greater than yourself no ni maheni taru gimwire ndei aimenyerere muno toni da tura ODM icio rumeno ruria rwiho rwa andu fulani ona yo taranagirio ho wi mwega riro ora mateithia no riria wonekana ni wamenya muno ni wakwiria muno wekatia so tutige kuhenania ati kwina mundu witagwo Raila ukoragwo gitetera muingi ha ni maheni matheri inyu mukirora ri Madam Chania ri tondu mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro ni augite ndeguthi igoti-ini na on in fact campaign yake akenjiriria ya mwaka wa 2010 ya githurano giki kianjiriria hindi ria anjiririe ta miaka 3 uguo mithiru ri aturite ugite tutigacoka haha guka kumwira ati githurano nikiye tutigacoka haha guka kumwira ati ni tuguthi igoti-ini
agicoka magicenjia meciria magiciria mathie igoti-ini no ona mathie igoti-ini ukona atiriri ni augite tiga igoti oria ri gutua yo na tondu kungithoma ngatheti icio ria ciugite ri ni kuga atiriri ona igoti ringitua githurano kiu gitirari kiega no kinya gicokerwo ri no ekuregana no guo gweciria maundu macio endaga atia gweciria maundu macio mothe areka maratonya quality ciake ta mutongoria gutire hingo ungihota kuga confidence na mutongoria kigeugeu na no kuiguaga onake no kitenda wili tondu riri auge ndagathi igoti-ini ringi yo hingo ya 2013 tiguo ndagacoka igoti-ini ringi githurano giathira marauga matiguthi igoti-ini na tugikena muno tondu ni magite kuga nduguthi igoti-ini kwani wetikira thutha ucio marauga turakirire turacemania handu tureciria twina orengo na aria angi tuthi igoti-ini ningi tukire rucine Kenyans ni gwathio igoti-ini riu ningi atutiumete igoti-ini ni atubangira ndigwitikira githurano giki ringi riu ninguga Raila ni areka wega muno hona mbu mwaura tondu ni aratwenderia already tuhote kumenya we ni mundu wa muthemba uriku ti mundu ungihota gutrustika tondu umuthe kuga rucio giondu uri ungi takimuhe gitiki wa gikarira we mutongoria waku ni ugikoma wakoma wina wasi we Kenyan tondu we rucio president agukira augi atia kana hwaini akurota augi atia koguo ni areka wega tondu ni arebanga agatonya we ni mundu wa muthemba uriku ni arani ndikura tukana ndikura citu secondly difference ya kura iria Raila acindĩtwo nacio ni Uhuru oria yanjirie kuongerereka na Mwaura ni oyo na Mburu ni oyo gatwacinire maguta motuku haha nawe kura ikoongerereka ikoka cikinya milioni seriously ndutire hingo ungihota kwiro kura makiria ya 1 point nira nakita githino gia kiama Mwaura na ni njwe kura wona yacenjia ni computer generated leaders. What about Joho? Joho ni computer generated? Computer generated leaders acio Raila arauga horo wao ndiracokera o ringi ngauga ona bungiara ena uthiini wa NASA na ma governors na ma centers na women ne basi ona unevi faranga ona ni kurumana ararumana na iko nevi faranga akiruma mundu wa Jubilee akimwita kifaranga kinya president Uhuru akimwita kifaranga amenya ona acio akenevi faranga na niho ndira insist aikoro vi faranga ici cigicoka matumbe-ini ma computer ona acio ake macoke na nikio to the by election tone tukimaruta me kweruza ici tucoke by election ni Mwaura tone tukimaruta ni tutue atiriri na nikio matwiraga turairo tandu Mount Kenya ni tutue atiriri ciro uyu no wathie no wa mufeva ni tuge ni twacokera githurano no thiini wa bunge ri ko tutinda tondu kingicokerwo gitigucokerwo githurano giothe gigucokerwo gigia presidential peke yake ni horo wama kana gigucokerwo githurano giothe kuma MCA no kuga ndira igatire hypothetically tugatikari horo wa undu tegwikika kiuria giakwa ni riri kiuria giakwa haria ndirerekeria kiuria giki dia atiriri angituika hihi ati ona no ahote by some margin by some imagination atuike ni kuhota ri athie thiini gukorwo ni guformu thirikari ri ekuhota ati akuruta wira na bunge egemeire mwena omwe ndungu ndenda gucokereria uringi na madam Chania haha gutire kundu Raila arathi na petition ino na kio rawadia kuga atiriri ndangitikania na na decision ya igoti tondu already mena very weak evidence matire na evidence yani nure wakora andu mareciria ati no mangiathana ati no tu yani no mwaka it's either my way or the highway waigirite ate ODM mheshimiwa ndaigirite ngeciria atiriri ati ni maundu ma social democracy maundu ma urumwe kwaga ukabira githe kinya kungimenya ona kunominatwo gwakwa kurari nigetha hakwe na kamugikuyu keho tutikonanagie twina ujaruo wa muthemba todi horo wama so wewe kaflawa boy ga kugemereria mundu na kuhithania nawe ti ati ni undu wa wendo wa utaifa na kuhuthira language imwe cia kuguciria andu aria meciragia no in actual sense it is an ethnic pursuit of state capture mundu ri wamenya wendelea kuga hau ruko watu ukaigwa we very betrayed ukona mundu uyu ri nitakuhenia mundu agakwira ati we ni muiritu gathirange wacoka kumenya na ciana nginya ithatu me how do you feel betrayed na kio na mara an example na mutumia mundu kana ukahe
gukanio ni mundu ati nae na mutumia ugacoka menya ati ona ena ndeva igiri uguo uri gukaigua wi muheneko bona na andu aingi nikio monaga ona Ruto akiri okuo ona Duale ona Uhuru ari okuo 2005 ona no ari munene witu wa Central Kenya ndimo nende muririkana gio gutukiaria na barara mundu iguaga menete mundu ucio tondu riu nirorania he took you for a ride for granted riu na this is the same thing akirado Raila tibim na hero ukera gukura nginya tariseta itarare kuo kora twikire tibim icio na tiara cia rutwo thiini wa petition iyo gutigara page 12 tibim ino riri ni Joshua Kegwaru ino Jordan akiko tibim no kemanyiro ni Joshua fake ti original riu na muri rumo ni uria munene biu tondu Joshua ndanagwa mai-ini agwire oyo ni tibim magavana maya marakorirwo magithurwo na kiama kia ODM ri tondu mutongoria wa bururi ni araugire atiriri ira uhotani wa Jubilee uronekana kuma haria MCA ugathie nginyagia mutongoria wa bururi ya presidency tondu ni ukuona eneo mena majority kundu guothe magavana aya kundu kuingi ndauga atia uhoro wa MCA kundu kuingi niguo mena majority ungirona yani in general politically bururi uyu uinamite mwena wa Jubilee nio mena uritu ria muingi magavana gukorwo hena magavana aingi a Jubilee effect yo thiini wa uruti wira wa thirikari ni iriku magavana gweciria governors in wa counties re ndwe hinya wao still no umitha thini wa national totaiwe konta budget ciao no hitukio thini wa national citizen wa senate simakinyirire kogo ni kuonania thirikari ya Jubilee ni kuhota kuruta wira ura kwagire nginyagia kianda ko drip services ciao tondu riu aikonta haru ya cira akorwo ku thini wa national government na mwaure haha na county government ni cikunyihanyiha tondu andu aru meko na cohesion tondu ni metainwo ni tondu wa urumwe wa kiama tau ni tuwe takuma 2013 National Assembly na county government ni makoretwo makigucania muno ona makarongerera senate hau uguo gwicire National Assembly makariganira ati senate yo niyo irathi kuhitukia mawatho maria mathondeka no riu Jubilee ni ukorwo na advantage ya ko drip services ciao na njira huthu ni tondu riu for example undu ria wahituka guku iguru aiko ni wendi wa president kuria Bomet uguthie uingirite na wikitwo tondu governor uria ku ni metainwo na wathani uria wiki within wa system Kirenya gotaguo kundu tuge turukana ona West Pokot ya Lonyanga poni andu akanu na kanu ni kiama Fredri hari Jubilee kwa uri wara mauru tamacio ukona he maundu megwikika na njira ya mwanya na njira ya hinya gukira hau kabere thini wa democracy no haikoro hake ina makiasi no right now thini wa services hari Wanjiku ina bahati petition ino irathondekirwo ni mundu gwitwo David Day ya kuga andu amwe marekererio makorwo makiyatha iranyitire Western iranyita Luo Nyanza iranyita Nyanza iranyita Coast iranyita North Eastern undu wa mbere ni atiriri undu ucio no uhotekeke ona kungithia atia yasa tondu wake macio no meririria mundu uthomete mabuku yakahana ta iraguruka nyitira point yo tobe tu edimo kama TV hello Bitadongo horo waku mana atia brother gutire na uruo na hanini brother uri okuo au kaina gatheru kuma kama hada torwa furai horo wa kama gutira una tikimwira mwana one niko ndimwikireie broko niguo ni ngatho muno tugacokia ngatho muno etheria twacio ma studio mutike gaithike Yekore jone jesi yothe ya kama asante sana no kireje muthungu ucio muthungu aroiro kete akaria mulo reke jugia tre baba ri baba nikio nyonyora tari handu ahigukire tondu wake no Mr. Dongo no ona mbũri ĩgĩkua no nĩ ikaria thari nĩ kuona mũndũ ũyũ nĩ ta handũ ahithũkire tondũ rĩu rĩ tau rĩrĩa siasa ciekagwo ĩ augaga ena 10 million strong nĩguo na ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee rĩ
Yone twamenya ni kura tukaheo ni ati na tukakimenya ni tukuhoya na tugagithima kanitha-ini weri wedathia kanitha-ini kuhoya neguo ngoma na Ngai ni hamangi twarana atire riu nikio twahotanire kithurano kiega riu ni ciro njetereire wathia mundu abatio guikio kinyakarie ngima nigatho muno ndu wa thimu yaku geithia jesi yothe ya Kamae. Thank you muno Mr. Dungu. Asante sana. Haya, tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Ana te Ndung'u wa Mburu. Oro wa gungura. Mwega muno. Uri okuo? Kwega. Thika rucini kuhana atia? Guko ni kwega muno kwina thayo. Asante sana tugacokeria Ngai ngatho. Mingiriria mawara na matamchania. Nimageithika muno. Ona runa ni ngigira mahoro-ini umuthi. Napejuge tikihoto na sa kaiga igoti-ini. Mugati fekiwite. Rigoti rigete cira na kihoto. Takatoni mamati na kihoto. Numena kiori. Atete? Mamati na kihoto. Numena. Hello. Gura no ora. Network yo gwiciria ni ora. Mheshimiwa he undu kugaga. Nguga atiri no wigie ndei na kuga tugayanie bururi. Ni mundu ni akao akihingia wendi wa ritwa riake. No akigwa gitagwo ndei. Twa tukiria bururi witu. No toria gitagwo moro ni undu wa kwaurania maundu. Riu reke tuge ni uhoro ucio ndukihika tondu kwena kindu gitagwo the Treaty of Westphalia. Ire yagayanirie mabururi. Na nironire nginya South Sudan ikigarire kuma gwi main Sudan ni harari ngucanio nene muno. Riu andu acio mareta civil war. Gutiri undu ungi marenda. Gutiri hindi ukigania bururi wa Kenya na petition. Ona America riria President Obama athurirwo andu kwari na petition ta icio 8 na ciothe ni ciaikirio nja. Ni undu wa kuregana na mundu ni undu wa ukabira. Na reke njire ndei tondu areciria ati ni uriendetwo ni andu acio menao. Amenye gutiri undu tocio na maundu maria we akoragwo akirongoreria ati nimo magitwara bururi una mbere. Imagine icio ciake ri acio matiko meru mwe nacio. They only use them ku advance agenda yao, no deep within. Oria mundu angiathana noguo mundu ungi ana angiathana we akumukira. Riu uthoro wa kugania bururi uragania andu western na kwina aria a Jubilee meguthie kuo. Weri ndei ucio mwene eguthie gwikara we kuma kwa ore mundu agaikareko kana eguthodekero gathono haria githumo kana kwe gutwarwo. The truth of the matter tika kugania andu bururi umuthi president witu ni aracirire githurano rucio tuti no ugaka atia ugakura githurano tukaiga tondu ti mwoge kuyo na ithuge ku tuyeherie turagaikarire na wathani wa Moi miaka 24 no gaturakuire ona turo ni tukuria miramba koguo andu ni mekwenda makoro magi to democracy yugaga atiriri the majority have their way the minority have their say oko ni witikirite democracy then kubali matokeo not kuga nduri na evidence ukaje kuga nduguthie igoti-ini ukaje kwandika ma petition guku na hindi yo githurano kwaria ma gutire hindi kugituika ati githurano kirairwo the whole country oko 07 irairaga giake nikiyitwo ri nima ari na bunge ingi gukira mwenda wake wa PNU how ni agitikira na ikyo gwatukire na grand coalition government no right now ri evidence onanie evidence show the evidence. Agikorwo the last election wachidirwo na kura 7,000 isi 1.4 ri ukuruta ucoke uge haha oraiga nigetha Madam Chania ongerere no inye mwathira igoti-ini mukiuga atiriri the spoiled votes cieherio cieherio thiini wa county yo muraje kwa icokio kamu kwendaga ati no inye mwathira mukiuga atiriri ati the returning officer ni chairman wa ABC itigathi ati constituency ni gwika atia the final kiria cianirwo constituency cianirwo ningi ni baba njuru na Chebukati akuga wega muno nie ndera the only thing jagire gwika ni form 34 B's 290 of them thondeke form imwe etagwo form 34 C ya kwanira president uguo niguo ndirekia mahitia makomeko. Madam Chania niona gwenda kugweta hau maura gweta uhoro wa kura 7,800 cia 2013 na kura 1.4 cia hingo eno. In fact isi tungitara hindi irio rauga cia 7,800 cia 2013 ri icio ciari cia 50+1 ungiekire mathabu macio hari na kura 800 ungierutithanirie kura iria Uhuru anyitire na kura iria Raila anyitire warutithanie iria Raila aranyitire thaa ici urutithanie kuma kwa iria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta
nĩ ciroka 1.4 no ici cia 50 plus 1 tondu arakire na 54 nĩ kĩndũ 300 kana 300 na rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ Raila ta mũtongoria rĩ na mũtongoria patriotic tũrĩa endaga gũtuonia twĩ Kenyans rĩ nĩ agĩrĩirwo onake no kũna cia bũrũri nwanyita niĩ mora ndarĩ ho ndĩ ũmwe arĩa macokerie kura cia president 2013 na nĩ ũndũ very tedious nĩ ũndũ mũritũ mũno thukure tu bombers utekũrĩa irio tegũcenjia nguo tondu kumegĩtio tondu ndũngĩtĩkĩrio kuma acoke atuĩke rĩu nĩ ekũnyita bũrũri into hostage atĩ rĩu na president nĩ kwamba kwĩhĩtithio nĩ tondu wa fairo ici nĩ mabuga nĩ page ngiri 25 mũndũ wendete bũrũri wake ndangĩenda gwĩkĩra bũrũri into such a hostage andũ a 15 million aya araweta angĩkorwo nĩ amendete nĩ atige kũmaherithia mara nĩ igoti-inĩ mara na igoti rĩu rĩuga tũtigwĩtĩkĩra andũ a 15 million matena wĩra wa kũruta na tondũ nĩ kĩwe baba wa andũ aya rĩ ndakĩmere nĩ amendete mathi makarute wĩra mũne kĩndũ gĩa kũrĩa o mũthenya tondũ tũtingĩtĩkĩra moro ugo wa gweta ati niguo arenda uhoro wa save war tutigwĩtĩkĩra tũkinya tuna bata wa thayũ makĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩho ndĩrauga andũ aya ake mathurĩtwo na kĩama gĩake aya MPs governors ma senators na acio othe mathurĩtwo na kĩama gĩake nĩ maumĩre ona o tũmetĩkie mere mũnene wao wa kĩama nĩ maregana nake marenda kũruta wĩra we are calling upon them nĩ maumĩre marũgame na kĩhoto mere mũnene ũcio wao ithuĩ ko nĩ twetĩkĩrire nĩ twahota onawe etikira ni wahotirwo Undu uria turariganirwo ni atiriri na ngwicira tono ni turorete muno horo wigie cira uyu wi thiini wa Supreme Court ni ati muthenya uria maniriire ati ni magathie Supreme Court no matianiriire tu horo wa guthie Supreme Court maugire maundu maya marithiaga na mbere concurrently horo wigie guthie kururungana barabara no horo wigie cira gukorwo kiambikwo igoti-ini ni mukuona ta undu uyu wa gukorwo tondu kururungana ni undu ukoragwo wi thiini wa katiba ni undu mwitikirie thiini wa muthemba uriku ni undu mwitikirie thiini wa katiba picketing and demonstrations mukuona undu ucio ukirikirira atia kamwira tuthiete hau reka tuwe thimu ingi Kameme TV hello yo ni arengeka twethe thimu ingi Kameme TV hello Kameme horo waku ni mwega muno witagwo atia na tuhurira kuma ku ndamurira kuma Gitengera witagwo atia witagwo mamo kuma Gitengera horo wa Gitengera rucine kwega muno ni ndira kuga ati ndamugeithia inyuothe twageithika muno mundu ucio nda hindi angihota gwathana na deputy president na president ni maugire o tene andu aya marenda guthira gacira kana thutha koguo monirwo tene muno alafu andu aya ri ni metikirire mahotirwo tondu ko matiĩtĩkĩrire ri andu aya othe maapicagwo matingĩtĩkire mangĩraugire ndikwenda gĩthurano kĩrĩkũ koguo mundu ucio ni agũtũgianga muno na ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra koguo ucio na ndangĩtĩkĩra ni ngatho muno mamo ni undu wa thimu yo yaku geithie muno andu a Gitengera bũrũri arũgamĩrĩre hau atia mũtongoria wa bũrũri uguo arũgama akahoithia andũ ngoma na Ngai gũtirĩ hĩndĩ mangĩonana niguo aya asante sana mamo ni undu wa thimu yaku tuwe thimu ingi Kameme TV hello andu mko na atia gutire na uru na hanini John Ebeneza horo wa Naikuru Naikuru gutire na uru kuhorerio wega kwina thayu mwingi asante sana riu undu uria ngwenda kuga tangeithirie mauro hau ndageithika mena Madam Chania twageithika muno na ciugo imararia ni ciugo cina muthingi na nĩ wega nĩ kũrũĩrĩra bũrũri na maũra nĩ akenagia mũno tondũ rĩrĩa araria rĩ nĩ aragia ciugo cina mũthingi na maũra ti kahũtha nĩ njamba njega mũno nĩ ndĩendete rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ baba ũyũ wa ODM nĩ augire wega atĩ maraugire atĩ igoti rĩegemera mwena ũmwe atĩ rĩkindĩre president atĩ nĩ makuoya mwerekero matigwĩtĩkĩra rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ maragĩtwaraga cira igoti-inĩ wake angĩkorwo maramenya atĩ makauga atĩ mwena ũmwe wahotwo atĩ rĩu president akindĩrwo atĩ matigwĩtĩkĩra nĩ makuoya mwerekero ũngĩ rĩ ngoria atĩrĩrĩ nĩ hararĩ bata gũtwara cira igoti-inĩ thengiũ mũno na nĩ wageithirie mohoro wa upendo mũgeithie mũno mũno nĩ twageithĩka na nĩ tũmendete mũno twĩ ta Kameme thengiũ mũno ndũngũ njamba ya rũrĩ asante sana geithia andũ a Naikuru John Ebeneza nĩ ngatho reke tuwe thimu ĩngĩ Kameme TV hello my brother horo waku msanii
Ukina urudu mwa brone mane msani kiroki kumama na ama imani naibasa. Ni gatho muno ni ndwa gutuhurira thimu rucini msani. Daruta gofia ta mutugo wakwa ndungu wa Bruno korodire no tondu atongoria ni makirokire thiini wa studio. Ni tugukwira mwecimu maura gutigire no yake ni thaka muno. Nigetha ugie na ngumi. Ithera muno DC andu nayo muno guku na no ino ti ithera mu. Ino ti ithera mu. Ti ithera mu. Ukwenda gutwira atia msanii? Ela kugate ndo mwa broto ndo nenya baga kenyo ni bona mwaura muno na ndimwira ni tukenaga tukiona akiaria meri iri aragia yarurire tugacokia gatho na madam nake ni arutaga wira mwega muno ndimere makinyire hau na ithuĩ gũkũ thĩ tukimona me harĩa igũrũ makigeria gũtwarana na maũndũ ma bũrũri ni tukenaga muno na rĩu niĩ nĩ ndĩramaka ndũng'ũ wa broto ndo rĩrĩ twaigua ngwatanĩro ya kodi makiuga atĩ igoti nĩrĩraintimidĩtwo na niĩ ndarora ũhoro ũcio ngona angĩkorwo harĩ na intimidation nĩo mambĩrĩirie nayo tondũ nĩo maugire nĩ makenda kuona ũrĩa igoti rĩgatua cira on their favor na angĩkorwo matikwenda ngwatanĩro ya Jubilee ĩkorwo ĩgĩtũma mawakiri thĩinĩ wa igoti ndũng'ũ wa mbũrũ matingĩthitanga Jubilee macoke ma expect Jubilee ĩkiri o ũguo atĩ yeterere mũthenya wa cira koguo hau ha intimidation no nyende o mambe mamenye nĩo mambĩrĩirie nayo o rĩrĩa maugire nĩ megũtwara cira igoti rĩo nĩ mekwenda igoti rĩmarore mũno na ngacoka ngona tũngĩcoka ndũng'ũ wa mbũrũ matuĩke mekwenda o matũhũrage gĩboko andũ ta Mwaũra makirĩte na atongoria arĩa angĩ a Jubilee makirĩte gũtirĩ hĩndĩ kũngĩikara wega koguo niĩ ndĩrenda kũhe andũ a Jubilee ndĩmere ona maikare makitindikanaga na andũ aya tondu andũ aya nĩ magĩtũtwarire igoti-inĩ na tũtingĩgĩkira tweterere hĩndĩ ya cira ndũng'ũ wa mbũrũ na nĩ tũramenya andũ aya hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo rĩu cira ũyũ wao ũgĩciirwo nĩ makaiganĩra na ithuĩ nĩ tũkaiganĩra na bũrũri nĩ ũgathiĩ na mbere na nĩ tũgacokia ngatho. Aya nĩ ngatho mũno msanii nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ciugo icio ciaku cia bata. Asanti sana andũ maimagi othe mageithĩke na maikare Kameme TV. Nĩguo nĩ ngatho mũno nawe magaithie mũno. Haya Mheshimiwa reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũraigua mũno kaũndũ gaka ka kũgeria Raila kũgeria kũingĩra thĩinĩ wa thirikari na njĩra cia ngungo ũhoro wĩgiĩ nusu mkate o mũndũ nĩ akoragwo na demand iria akoragwo agĩtwara he demand atwarĩte nĩ ndaigua atĩ agetagia 15 billion aheo atĩ mbeca iria arahũthĩrire campaign aracoka araiga nĩ 10 aracoka irakinya nĩ 7 araiga atĩ aheo makabinet minister matatũ Raigua Raila ũyũ na andũ nĩ mekwenda mamenya atĩ Raila nginya rĩrĩa andũ mathiaga kũheo direct nomination certificate itiheanagwo tũhũ mũndũ arutaga kanyamũ nona tondũ ndanagĩkorwo ndĩkuo nĩ ngũmwĩra ũguo na ti mbeca nini ona akindero aya maratũraga rĩu koguo mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu no rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ya 07 nĩngĩigua nĩ acokeirio mbeca imwe na no hau nĩ sawa tondũ hakĩrĩ o hĩndĩ nĩ yarĩ global coalition no rĩu no ti coalition government tondu mundu weciragia ni gugutuo kindu gitagwo chief minister aheo na nie ndanaria nake akinjira uguo ni ndiraria uhoro wa kuibwa guo Raila we mwende akinjira uguo iria ndaimaga kiama kiu giake riu ri aragiciragia gukorwo ati no uria Angela Mbitho oigaga tacokera hau ha chief minister tondu uhoro wigie chief minister tuiguite na uhoro wigie NASA endaga chief minister ikorwo thiini wa thirikari ya Jubilee tondu riu ri gite kiu ri ntakia prime minister Ngimuria prefect wa minister maria mangi ngimuria tondu gitiri katiba no uthondeke giti gia chief minister na nikio onire Musalia Mudavadi akiriro giti kiu o to uria rutoreirwo giti gia prime minister 07 no wacokire ku occupy ugakora uri we na gitua ati head of angata campaign mithako tondu muthuri ucio ni ndimuwe tondu ndarakorwo ndi nake riu ucio ni gwa ararogora riu makirehe uhoro wa Angela Mbitho kuga ati we na 49 na Uhuru na 48 ri monanagia ati riu ri onoko Uhuru no akioe thirikari no moka tugane thirikari no na nuthu riu uhoro ucio riu mentality yake riu araona ati maundu ni macenjirie Jubilee has actually had a decisive win tete ni kuga ati riu hande hanyini na marigu tondu hera manyini na marigu ni gucaria mundu ni undu wa numbers are very slim tari mundu gwitwo marendere ahitukirio ni Waibara uri niguo gutwikaga ati no waikirie ki waikirie marenda kura tondu matiganite na kura ngaigire imwe no Waibara waga tondu no thi Waibara ucio niguo gutwikaga riu ri right now onogire speaker uri kuri wa Jubilee no kuhituka nona by the end of the day mundu uyu na njokeria andu ngatho tondu ni ma ni ndirororire bururi uyu twina mbunge angi
kuria guothe turathire turamwira mwitikire ati kiraoni ke iguru nikyo giathana no gia gwathi ni ifati na tukiuga tutigacenjenerio uthamaki na kindu kingi turiaga hau andu ni moyo ndenda kuga thengi muno andu itu ni ndu wa kumira to ni muraumirire na muretikira ati andu matikenderio changa matinio transformer rurire ruhotome koguo andu aitu mumenyiti ati ni uria koko no mwaka turugame na president wito na tumenye ati orithwe turaigwa twena cama othamaki wito aya na ugu no matura merirĩirie gutire kindu kigiko kina motivation yao no ririkane riria kuretwo maandamano no bari imwe ya ruri rumwe ruraika atia ruraumira niki na ruturaga andu acio maturaga manganite na ithui. So the truth of the matter is ngirekereria njuge atiriri na thengi muno ni murato cio wahura thimu ati Kenya eno ndigwathwo ni mundu tondu nowe tu ungikorwo araharate no ati twa kuigwa uri araiga then for you no hotome gutire mundu mune ukira for you witu twakorire Kenya yeku na nayo guthi na mbere kuri kuna twehera guku amwe ama governor aria marakorirwo magithurwo thiini wa githurano kiria turagikorwo tugitabania kwina magavana atatu atumia undu uria rimwe undu wa mwanya muno thiini wa bururi uyu tondu madam Charity Ngilu, madam Anne Waiguru na madam Joyce Laboso othe ni maragithurirwo na marakorwo makihitithio gukorwo me governor no riu ri he handu he haha naho he na kiuria ndironire kaundu he na discussion iranjiririe na ni undu wegie mundu gwitwo William Ruto gukorwo agithie kuria mwena wa Kirinyaga gukorwo akiwitness kana gukorwo agikungwira nake mundu gwitwo madam Anne Waiguru gukorwo akihitithio gukorwo governor. Kiuria kia mbere haro ya William Ruto deputy president na Anne Waiguru nitumiui wega ni undu wi thiini wa public kindiria mbeca cia NYS ciorire cigicoka tutiamenya kana ni ciurite ka itiurite kana ni kurathie atia. Deputy president heidi arugamirie uguo akiuga watu wanatufanyia catwalk no ira ni turonire agithie kumunyita mbaru to ni athuritwe ta governor uguo ni kuga atia giki ni kionereria giaki tondu unginyita ngatheti ya The Star na no gatheti ya The Star urite mbica ino ya deputy president makigeithanitie haria na governor wa Iguru undu ni kuga ati uhoro wigie siasa gwiciria wamba wa gweta undu mwega muno uga ati tutiwe kana uhoro ucio wari kuo kana gutiari kuo wani wa Iguru na mbeca ona ngetha isto tiwe tondu gotiretereria katia retereria atua na koguo wani wa Iguru no innocent tondu gotiretereria mu clear guilty. Gweciria Ruto ni deputy president wa bururi wa Kenya na thiini wa duties yake go serve deputy president no kire na thiwira o handu o hothe angihota guthie no cio ni undu umwe wa mbere arakorirwo agika muthenya wa ira. Secondly, otogu wa gweta guthuro gwa atumia thiini wa bururi wa Kenya ta governors ni ikinya inene muno mwaura thiini wa utongoria wa atumia tani hanga igwa de proud tondu Kirinyaga niroranitie kuma o kianjiriria ati governor wa mbere agakorwe mutumia ya turatigiro na Martha Karua na Anne Waiguru meke haro mariaya tondu ndathire no cio ndu marari haraihu atengerio akihomera koraihu ndiambatagia kare makariko ku na gutire ka ngoco ne kare kwa ambatagia ku buthirute ndathi pole sana. Kwa Kirinyaga ni ratuhete gitio kumo kianjire ta atumia ati governor wa mbere wa mutumia akoma Kirinyaga na koguo ni harari na kihoto Ruto agithie bururi ucio wa Kirinyaga kuga kana kuhe Waiguru hongera. Secondly, uhoro wegi Anne Waiguru na gukatwo kwake ni ndawetiro hangiuga ati nie ndi munini ngikura Charity Ngilu ari othiini wa thirikari neka mukinyire akinyaga mwaura mutumia ucio ti Charity Ngilu na ni ndakendete muno nduga muthenya umwe ni na ni ndanene ha when I grow up kenda ukinyaga ta mutumia ucio heka mukinyire keho gatongoria koguo madam Waiguru tugukatwalk akoragwo aikatwalk akoragwo onia deputy president already ni mutongoria na ni ukatwalk to the governor seat na ndirameroreire makiuma ndege hara Ruto aratugitwo ni Waiguru ndrona catwalk iyo no we nayo na koguo ni catwalk yo tongoria na twina gitio muno hari Anne Waiguru, madam Ngilu na Laboso ni tondu wa utongoria wa atumia mwaura na koguo twacoka kuria bunge
tondu kwina wina arata ku umere mahitukie to that gender rule nigetha difference ya 62 eigire kuo magavana angi maingi monekane 2022 mundu ugwitwo Dennis Itumbi arutaga wira atete Itumbi akimwita Itumbi Ndwere thoma gore andikitwo mundu ugwitwo Dennis Itumbi ira niarekirie ati tweet niaratweetire arauga biceno egie Madam Anne Waiguru na mundu ugwitwo Deputy President William Ruto ni kwararĩrĩrio muno horo wegie siasa cia 2022 giki ni kionereria gia timu ya 2022 uria gakorwo ihana aca ndigweciria ndarego nanye ndigweciria tondu Mount Kenya region ni succession ni gukorwo ehiu muno tondu riu ni gukoneka no munene wa ruriri president witu ehera no ni di kwenda kuga titi wa iguru kiria kiho ri wa iguru na Ruto tiuria mari arata na kuonekana ta president deputy ara supportaga mother na riu ni guthiaga ati siasa there is no permanent enemy gutikona ati thu yaku ya kaimana andu ni mathia bakanyitana ona no ithuĩ twananyitana na andu a Raila ona ngitwo Jamba no kuririkana riu ino ni itagwo riri admiration club riu ri aroka kumwira atiri pongezi nimba hau ni wahota ndirakwendaga twanarua nawe na ndira support mother no riu ni wacinda ri pongezi fanye kazi nwanyita tondu ni approve o uria president yarerire mundu gwitwo Isaac Ruto atiriri umeonyeshana wewe ni mwanaume wewe ni shupavu no riu igira Jubilee ni guthiaga uguo o uria nguririkana kahinda kariho referendum area Raila acindite ri macemanirie na Uhuru na Kibaki makigeithania very strongly nimekubali tondu riria etagwo kati woku twakire na DP haria kanitha wa PCA wa Zimmerman ndari ho riu ri right now no kuga atiri riu ri no marutithanie wira ha nimekubali umeshinda tusonge mbele pamoja no tikuga atiri riu tondu ni mahurwo bisari atiri wa iguru ni ugatuka running mate wa Ruto acha tondu riu ri ugukiuga ati uhoro wa Waititu ugukiuga ati uhoro wa Nderitu Mureithi ugukiuga ati uhoro wa mundu gwitwo Kimemia kiu tikio kiuria kiria kinene muno ki haha mweshimwa tondu wa riri ni uhoro wa ira mutongoria wa bururi na deputy president marathire kuri atumia eri ni tondu nio atumia a mbere a Jubilee gukorwo mathuritwo meta governor no hatiri undu wa siasa ukoragwo githioro uguo hatiri kindu kiuragira thi ugikiuga uguo ri to kiugira nake na boso nikie gugituika thiini wa thirikari eno no go support atumia uria Madam Chani araiga ati aya ni atumia eri hamwe wari atatu marathurirwo no cio ni undu munene muno it is ati kwina 3 governors no last time tutirari na tuna 3 senators iyo ni progress andu aria tuga marginalized aria tuko twi marginalized wona mundu agithi uguo ugakenera muno tari andu aria mena mawathe hena mundu bride urathurirwo kuria turukana eli twathoma nake hena uria turari nake kiria mutumia urathurirwo kuria etagwo Godriva Omondi hena kamwana getagwo Martin Wanyonyi karathurirwo kuria Bungoma nako MP Kajiado mutumia haya mutumia te ya dominate to ni women rep nona icio nicio progress turega cia andu aria maji karona kagavana karathurwo kamia kathatu tugetagwo sang nona riu ukaje kuona progress ya andu aria makoragwo mateanirio niki ni society and that is very good progress tondu kaire tukarakura ri ni karamenya riu ri ona ni ri muno ndwike togo ndona agiro gakena ene mundu wina wathi akora ona ino ndwike ki women rep no ndwike MP uguo koguo iyo ni progress imwe nene muno ndungu tondu ona we ingiguikia guo ritho no ugeciria rimwe kurugama ndiuka niguo kuria rari riu no ukonaga ona yo no tari na mayo no ngeje kate no urugame ka tigeta kimunya ukana kwita kimunya ndana kuona ni acokire kibiri arotire ni akurugama kana ndo maramwirire ndigocia no torerie siasa cia kiria no kiuria kiho ni atiriri ni uwo ni twanjiriria siasa cia mwaka wa 2022 titene muno ni kwamba kuga ni ndiraregana na uhoro wa Itumbi uhoro wa wiciria ati biseyo kana uhoro wa Ruto guthie Kirinyaga ni kuga uguo hau ni hoigwa ni tene muno kwanja wikira andu hakiri cia rurire na presidency ya Ruto 2022
na nyongerere muno makiria njuge angikorwo he mundu out there ataronete ati guthuro kwa mutumia governor thiini wa Kenya ni kinya inene kumanagia no muthi anje kuona ni last year hingura Clinton ekaga campaign ne ndakire na ngiandika Facebook yakwa mwaura ngiuri atiriri riu ni mutumia ararugama gutuika president ya America na Kenya nginya tutire twage mutumia muthure senator gaifa bakautangitora kana bururi wa Kenya tatumia tugie ona senator umwe muthure na tamako muthi turaria horo wa ma senator na governor atatu koguo wewe hau mwiroreri wa Kameme kana mutongoria o wothe utarona guthuro kwa Raboso na Waiguru na Ngiru taikinyukia thiini wa wathani wa atumia thiini wa bururi uyu ndaguthaitha ndukambe kuringithania siasa ingi no tongoria ucio wamenya acio atumia ni mageretie warora thiini wa polls haria Ruto Isaac ararumagirira Raboso amuonagira okuria 18 amutigite Waiguru nake na Karua haria maratigaga ndathi nduga kirega utire ka ngoco tondu njwe ni plain ladi ndathi ndio arahumagira ku acio atumia ni mageretie muno kwa uhoro wa siasa cia 2022 siabe itigithio na Waiguru kwanza be arute wira tukirekereria kigo gya kukia muico mweshimiwa kenjuge nini genete ore ngijokeria ndo itogatho na ndona no wahonire biu kiria gutone kwa honire biu anga wari uhoro wa mamwa ndona wina kirema ari kuhutie no ndona hena kirema stonagio uhoro ici ndora hari ona kirema ne ondira honire na aricio manjikirie wone ndamoheire na Ngai akahe thayo muno ona magaconoka wagoka kunjira sori oe haleluya riu koguo ni ri ni andu aruirwo ni ndimendete na nigutura o hari ingi tutigiteithania nao no for now ndutire andu aria mena mawathe wira tondu ucio niguo wira njikitete hetwo wa kurutira andu aria mena mawathe wira na njokerie gikuyu gitu na ruriri rwitu ngatho muno ni kwiyumiria tondu turarorire twina campaign etagwo Uhuru to Express tukimeraga umira kana marwo na ni mutindetikira kumarwo na tumenye ati Supreme Court ne kuthuthuria horo uyu ithwe mwena wa Jubilee ni twende turacinda kiria cira uyu president witu wehitithio tukora ba minister meru bunge korwo ni njeru tusonge mbere na Kenya iende riu Raila etikire kuritaya na waga okonie kugamba ri nwe ndogi otoria akuria na kanini kega maiga ri nwe ona ithu tukire ona njamba tukire okuo na njamba tikere na mundurume ni mugambo bas thiini wa wathani wa Kenya muthi siasa ni nditu muno na ni njui mwaure haha ni kuniunga mkono njoke njuge uhoro wa wathani wa atumia ni urathi na mbere o ukirituhaga ta riu ni uhoro wa mabunge atumia ni manyihite muno ta Kiambu kuria tumite ithwe kurari na atumia makiria 80 MCAs maragerete kurugama iti na no umwe tu aronire thiini wa Kiambu tu na MC uyu thiini wa ward 60 haya thiini wa atumia ni twi hani maraikurukire na turagia tumutumia mepeke wao yake thiini wa kiria thiini wa county njuge utongoria wa atumia ni uradituha na tariu right now kwina cira urathi na mbere wa 2/3 gender rule na jaji Justice Chacha arautua muthenya wa rucio ko ni ndirehoya aria maraingira bunge marame kuhitithio kuingira bunge mathie magerie muno mahitukie watho wa 2/3 gender rule nigetha atumia mahote ku balance thiini wa wathani wa political seats na nigetha mahote kurugama next time marigi matuke elected tondu thiini wa atumia aria marathuriro 12 mwaura aingi ao maraumite kuma kwa nominated seats waruguru wa Laikipia ara nominated Wanjiku wa Kibera ara nominated Jacqueline Nungari ara nominated na okugu mwena wa Nyanza kura kungi atumia nominated ni marathuriro thiini wa elected positions koguo ni kwenda kuga affirmative ni rataithia koguo atumia ni mabalance thiini wa iti cia 2/3 gender ngira 2022 tuge aingi 2027 to balance ta Rwanda tuhere kinyamwe kia affirmative tutikiendaga twenda atumia mathuro no anyita koguo ndirahoya andu aria marathurirwo wona maingira bunge mahitukie watho ucio na rucio nake Justice Chacha tukura tukimuhoera umuthi rucio ahitukie watho ucio kura Milimani na ndauma haha ndathi mucemanio wa atumia wa kurura 2/3 gender rule nigetha kuonekane atumia aingi marathuro ite-ini makirwa na mwaura kuria ruiru makaigwago nao ni atongoria no ni nonga kimuhoya kingi 2022 nigetha tuhote kubalance watho ucio no riu tuge no tene Entoteni. Ni gatho muno ni undu wanyu guka rucini ruru mucimu no tiga kura githemba kiu we
ndramenya boti gere gathandikie haha nini ndehinga chapter nego asante sana uthiete na mbere na kurorera Kameme TV muthengi wa rurire nije tagwo Ndung'u wa Mburu unginyita ngatheti ya Daily Nation karatathi kana namba 10 ni ukuona ati maratathi ma nylon ni macoke ni ma kuma kiumia turorete maratathi maya ndu wanyitwo na iratathi riri ugukorwo wi thina-ini wi ika koguo anjiriria kuibanga uria ugukorwo ukiruta wira utare na maratathi maya ma nylon unginyita karatathi kana namba 10 ngatheti ino ni ukuona maundu maya mothe megie nginya uria county cirenda gukorwo cikinina uhoro wigie maratathi ma nylon twakorwo tukiaria na Mheshimiwa Isaac Mwaura na Madam Gladys Chania twakorwo tukiariria maundu maria marathie na mbere kuhanika thiini wa bururi nguririkania ati guthurana tiguo muico waku wa gukorwo ukiruta wira wa uthurani ni uririkanage ati o muthenya wina haki ya gukorwo ukiuria andu ani marehitire koguo ri wina haki ya gukorwo ukiuria mubunge waku kana onogorwo niguo bunge matihitithitio no korwo no wina haki ya kuria governor waku kiuria nigetha utigirire ati maundu maria mundu ucio akorirwo akiranira hindi ya campaign ni mahinga thiini wa thiku iria augite ni gukorwo akihingia ndugate mwihoko waku na ndugakorwo ukiriganirwo ati we niwe wathire guthurana na we niwe mwandiki wa mundu ucio wi haria guthura ni ngatho muno ni ndu wa guthii na mbere na gututhikiriria ndugathie kuraya mwarimu mena wa ngeci megukorwo magicokereria nigetha tuthomithio rutiomi